rũhonge rwa mbirarũ matoĩkaine nĩ makĩrĩandĩkithĩtio gũkua na nĩ thutha wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ kana gũtharĩkĩrwo nĩ itoi kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu. Kũrerĩkana atĩ maabitha a borithi marakĩrĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mĩriũngũ na kũrĩa ngari ĩrĩa marakĩhũthagĩra ĩragĩkorirwo ĩkĩranga nduthũki na ĩrĩa ĩragĩkoretwo kana ĩkanĩte gũkorwo ĩgĩtegetwo bara-inĩ nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa itoi cia Al-Shabaab. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mwaria wa borithi kana wa mbirarũ ici mwena ũyũ nĩ nĩwe Zipporah Kioko nĩ akiugĩte atĩ kana nĩ agĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra na maabitha aya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩheana riboti o ciothe cingĩgĩteithĩrĩria gũkorwo magĩikia ngono kana kũhũrana na itoi ici na iria igĩthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ mwena ũyũ. Itharĩka rĩrĩ rĩũkĩte tu thikũ ĩmwe thutha wa mwene kandarathi ũmwe mwena ũyũ gũgĩkorwo nake agĩtharĩkĩrwo nĩ itoi ici mwena wa Hindibar bara-inĩ kana bara-inĩ ya Hindibar gũkũ mwena wa Ngoni. Na riboti ĩyo nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria na no tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa riboti ici iragĩthiĩ na mbere na gũgĩtũkinyĩra. Tũgĩtigane nayo rĩu tũkĩrongoreria ĩngĩ na nĩ atĩ gũkinyanĩria mogarũrũku kũhũrana na ungumania gũcokia mwĩhoko